irabu ciothe nä tå profile cia gåkå Nyeri iria cikoragwo na rwĩmbo rũnene mũno mũno mũno. Tũtwageririe kũmera ma keep distance, no mambia kũnyua njohi mambagia gũkuhanĩrĩria na nĩũĩ hĩndĩ ĩyo kwĩna inegene inene mũndũ arastruggle gũthikĩrĩria ũrĩa ũyũ ũngĩ aramwĩra na agĩstruggle aramũrehereria kanua makĩaria. Nĩũĩ ndangĩnyua njohi ena mask no kinya merute no yo amerute mamekĩire mũhuko tene agĩũka kwaria nake. Na nĩtũĩ wega atĩ covid igwatanagio mũno mũno mwahutania fluid ya kanua ta matoguo nona kĩmira indo ta icio ũguo. Ba ĩrĩa kũrega kũigua no license tũkuoya na tũmĩhinge, hatirĩ maũndũ merĩ. Tũkuoya license na tũmĩhinge tondũ ũcio ti watho ndĩrathondeka. NEMA nĩrĩ na watho, kwĩna act mena mawatho mao ma level ya inegene ĩrĩa yagĩrĩire gũthakwo ba. As teenagers, sometimes they may become rebellious. So the best approach is also to bring them, to make them our friends and to talk with them and to make them see the sense and the positive side of being responsible while they are interacting with the internet, because it's going to affect their future. The impact might be very negative, and these are the people we are preparing for tomorrow's leadership and as a society for tomorrow. Ungirora kono urore kuria atimia amwe aya women rep mahotete gucenjia the face of the women to a very great extent. For example, ngiheana mutumia mwe etagwo somebody Wanga, ungirumirira uria aneka ona mundu ta Sabina Chege, ungirora maundu maria aneka no wone ni acenjetie the face of women. No ukarora kona atimia angi mathie parliament matiririkana kira kia matwarire parliament. Mundu okaguku no basari aheanaga. Ni wega kuheana basari no ni wega ku empower ugetha projects iria atimia magika atia nigetha mĩaka 5 ya kwigithira ri ukorwo ni rutite atimia a certain area kuma point A to point B. Ona korwo ni table banking tondu no mahe seed money mambirie gwika table banking.